Waaki wa ndemu ya Thwake warĩ ũtirihwo mwaka mũhĩtũku, ĩndĩ ũgucĩtio nĩ mĩhĩnga karondo makĩria ya wagi wa mbeca. Mĩhang'o ya gũkinyanĩria tabarĩra ĩno, ĩrĩa gĩcunjĩ kĩa 90% kĩrũgamĩrĩirwo nĩ bengi ya ũkũria wa gĩtarũ kĩa Afrika, rĩu nĩ ĩrũgamĩte o rĩngĩ. Serikali irudishe pesa ya Konza City na irudishe pesa ya Thwake Dam. Na kama harudishi pesa ya Thwake Dam, hakuna vile tutaelewana na Rais Ruto. Tunaomba rais badala ya kuanza kufanya projects zingine mpya. Zile projects zilikuwa zimeanzishwa na sio katikati, simaliziwe. Kwa sababu hakuna haja kama project kama Thwake Dam, project kama Techno City zimekwama na mahali zimefika, zingesaidia wananchi sana. No afithole ũrũgamĩrĩre wake ũyũ Peter Masuva augĩte atĩ tigũtiganĩrio tiganĩirio, ĩndĩ ũrũgamĩtio kwa ihinda. Masuva ongereire atĩ angĩkorwo mbeca cia waki nĩ ikahĩtũkio bajeti-inĩ ya njoherera, no ũgathiĩ na mbere. Ndemu ya Thwake yerĩgĩrĩirwo kũnina thĩna wa maĩ mwena wa ikamba-inĩ. Thirikari yeranĩire atĩ ĩna mwĩhoko wa kũmĩrĩkia tũgĩkinyeria mwaka ũkĩte, no wagi wa mbeca ũratũma kĩĩranĩro gĩkĩ kĩonekane ta gĩtangĩhinga. Tulipewa Thwake Dam na Rais Kibaki, ndio Kitui iwe na maji, Makueni iwe na maji, Kajiado iwe na maji na Machakos iwe na maji, na sana sana Konza City. Sasa kufunga Thwake ni kufunga Konza City. No mwĩhoko wa maĩ ma ndemu ĩno ũgĩkiragĩra ngoro-inĩ cia aikari ikamba-inĩ, no gũkoretwo na rĩtana rĩa gũtheria njũĩ cia Nairobi na Athi, iria maĩ macio marĩihũragia ndemu ya Thwake. Ihinda-inĩ rĩrĩ, njũĩ ici cithũkagĩrio na mwena wa rũgongo, na maĩ macio magĩkinya mĩena ya kĩanda makoragwo marĩ thumu. President William Ruto nĩ arĩkĩtie kũrugũria commission ya gũtheria rũĩ rwa Nairobi. Atongoria a mwena wa ikamba-inĩ maroiga atĩ igũrũ rĩa tabarĩra ya Thwake, waki wa barabara onaguo nĩ ũcehũrĩirwo mbeca gĩtarũ-inĩ kĩao, ũndũ ũrĩa ũratũma maigue ta maramũkwo nĩ thirikari. Kwa sababu tunaona wanaanza project mpya na kuna zile projects zilikuwa mbeleni kama Thwake Dam, uwanja ya wote, barabara ile imetoka Kasekeu mpaka Katoa, hiyo barabara ilikuwa imebakishwa na iko katikati. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Waweru wa Nyambura.